Ona firigi ya kwanjĩrĩria kambeini cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana itarĩ huhuo nĩ IEBC, ũteti bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩũmbũra rũkũngũ. Ateti makĩria arĩa maranyotera cabi ya thingira wa iregi President Uhuru Kenyatta arĩkia wĩra mathiĩte na mbere kũheana ciĩranĩro cia ũrĩa mangĩgathurwo thirikari ciao igeka. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga eranĩire kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ayuthi kwĩhanda, kĩgĩna gĩtekũrĩhio njoherera orĩo kũrĩ arĩa marenda kũrika biacara-inĩ, kũheana ciringi mirioni 12 kũrĩ bamĩrĩ mirioni 6 gwaka ceceni cia biacara o thĩinĩ wa kaunti, kĩgĩna kĩa atumia arĩa matarĩ athuri, kũgacĩrithia gĩthomo na ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ, na gũkinyanĩria maya mothe kũrabatara kĩgĩna. Ingine pale wewe unaishi ni kitongoji duni, ile slums, nyumba ni mbaya, unataka nyumba hizo ziboreshwe, nyumba zijengwe za kisasa. Munini wa President William Ruto eranĩire nginya kĩgĩna kĩrĩa akahũthĩra, akiuga nĩ agatura mawĩra mirioni 4, ciringi bilioni 50 kĩgĩna gĩa kũrurumũkia biacara, ciringi bilioni 50 kũrĩhĩra akenya ngombo, kũheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi, ciringi bilioni 100 cia gũkinyanĩria tabarĩra cia Big 4, gwaka thoko njerũ 20 kaunti-inĩ ya Nairobi, na gwaka nyũmba 100,000 Nairobi hamwe na urimi. Mwaka huu tunawawekea pesa watu wa Nairobi shilingi bilioni 5 ya hawa mahasla kufanya biashara yao, na hiyo pesa haitakuwa kule juu, pesa itakuja mpaka kwa ward. Ngwatanĩro ya Okaona ikĩgũmagĩrwo nĩ makũmbĩ ma kĩũteti yugĩte ikahota kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri, biacara ikahũragwo ũtukũ na mũthenya bũrũri-inĩ, gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũrana na ungumania, ũrigiti ũtarĩ marĩhi, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nginyagia gĩkĩro gĩa secondary, na kuha aigithia moke Kenya. Tunaweka bidii tuweke Konza City karibu hapa. Konza City will be a big thing under Oka government. Very big thing. Very big thing. Vijana ataajiriwa mamilioni, thousands and thousands of jobs. Hatirĩ nganja ciĩranĩro ici irabatara kĩgĩna gĩa gũcikinyanĩria, na haha nĩho kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ atongoria aya. Mwaka ũyũ magoti marĩa thirikari ĩtanyĩte kũngania nĩ ciringi tiririoni 1 na bilioni 6, na harĩ ici ciringi bilioni 8 ciarĩirwo kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ marĩa Kenya ĩrĩ namo mabũrũri-inĩ ma nanja, nacio ciringi bilioni 370 ikiarĩrwo kũhũthĩka gũthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti, na ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩgakorwo na ciringi bilioni 430 cia kũruta wĩra mwaka mũgima na kũrũgamĩrĩra ciĩranĩro ici cia atongoria ya mangĩgathurwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.